Bururi wina andu makiria ma milioni 45, Akenya milioni 3 na aria mena mucara nio monekete gukuithio mutharaba muritu wa kurengwo magoti mucara-ini wao, undu uria utigite aingi mararakitwo na njira nene, kuona ona thengia wao gwitungumania na wira muingi mararuta mweri mugima, marauga thirikari iroka kwahama mucara ucio munini. Mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza yoete utongoria mwaka-ini wa 2022, mbeca iria nyingi mundu arengagwo cia NSSF ciarĩ ciringi 200, no riu mararengwo nginyagia 2,160. NHIF Akenya mararengagwo gatagati-ini ka 500 na 1,700, no thutha wa chief kurugurio mundu riu ararengwo gicunjĩ kia 2.75 kia mucara wake. No thirikari ndirahumukira haha, kuona hoho iracoka ikarenga gicunjĩ kia 1.5 kia mucara niguo gukinyaniria waki wa nyumba cia raithi, noho igoti ria PE riongereirwo kuma gicunjĩ kia 30% nginyagia 35%. Kwa muiano Mukenya urarihwo 50,000 thaa ici ararengwo 2,160 cia NSSF, 750 cia igoti ria nyumba, 1,370 cia chief, na ria igoti ria PE akarengwo ciringi 3,622. Koguo thaa ici arainukia ciringi 39,000 na ciringi 92. Ithabu-ini ringi kwa muhiano Mukenya urihagwo 200,000 ni mumwandiki, thirikari iramurenga NSSF ya 1,160, igoti ria nyumba ria 3,000, chief akarengwo 5,500, igoti ria PE akarengwo ciringi 51,285. Koguo ona thengia wake kurihwo 200,000 ni mumwandiki, Mukenya uyu arainukia 138 na ciringi 50. Iguru wa magoti maya maria no nginya mundu wina mucara arengwo, Akenya kwa muhiano aria mena mathiri ma bengi maracoka makarengwo mbeca ingi iguru wa ici, undu uria uratiga mucara wao uhamitwo ona makiria, mundu akainukia hakuhi kindu gutari. Mothe kenda wa 10 ni ati Mukenya owe warengwo magoti kihiri aracoka agacemania na thogora wa iguru wa gukinyaniria mabataro make ma muthingi, agatigwo agitubira ndia-ini ya kiriga ikai gwake kwega niku. Andu-ini ha Inooro TV njitagwo Gitonga wa Wambui.